Ine kana rori-inĩ kũu kũcuhĩrĩra athiĩ gwetha mbeca tondũ ndarĩ na gĩa kũrĩa. Atongoria aitũ no tũramũrora ũrĩa mũreka no menye mathiko no marathiĩ na mwathani na angĩkorwo akenya matikahota gukorwo makikuruta angĩkorwo Kenya matigahota gukorwo magikuruta tondu mundu muhutu ndangirega 200 nigetha gucokie umenye Ngai wa muoyo ni arona na gutire thithino ikauma guku kana thakame ya muthini itarihitwo na tiguoya ndirakwenderia ndirakwira mari mbeca cia muthini biu hinyiriria muthini biu nacio ciana ciaku no ikariha tawa gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ni ngwendete muno makiria reke tukorwo tugicokereria na nigetha tuigire ndereti-ini ya Cararuku haria tukunyitanira na njira ndaya muno na nigetha tuthondeke bururi haria tungihota nake Ngai wa muoyo atuterebe wi wa bata ndukaneire na ndukanemene ukira Ngai ni ekurathima wira wa moko maku rathimithagie muthenya waku tondu ona andu mangiuruma Ngai ya urathimite gutiri undu mangika. Good morning. Daikara thi nigetha tukorwo tukiaraniria thiini wa ndereti-ini ya Cararuku haria tugukorwo tukinyitanira na njira nene muno ni thengio ni undu wa gukorwo ugithondeka ndereti citu cia rucini ni thengio ni undu wa kunyitanagira na ithu ndirakwiria maundu maria ukoragwo ukiaririria haha ni mathikagiririo na ni makoragwo magi ndirakwira na kuria safari ya Bamba na kuria Mombatha Jenga wa Wambui arekire rugano ruo riu ni marakireirwo rami kuma riria theombirwo nginyagia thaa ici ni hindi marekireirwo rami no ni undu wa Kameme TV gukorwo tugiingira na ni marekireirwo rami ni undu wa guthi ta imagine kou ona matiaragia Gikuyu na Jenga raumire haha arathi areka rugano na marekireirwo rami ithe to Ngai ungika uguo koguo ri ndukaneire miario ria ukoragwo ugiikia haha ni thikagiririo na Ngai ageka kaundu kana tiguo ikonya riu ri twambiririe ndereti ni tukwambiriria ndereti ya Cararuku mwena uriku kuri mundu uma na kindu kia bata gatheti-ini yake twambagiriria na People Daily tondu niyo ya tuhu tuheanaga uguo hatari marihi ni ngurete thiini wa karatathi kana namba 5 gatheti ya Nation andu makiuga icera andu gucera Moi ni njama ya kunina Ruto kiuteti ni tondu ni kuroneka andu aingi magithi kuu magakiuga uhoro ucio ugitwo ni mumbunge wa Hastarehe Jagua no ugite uguo tondu ndakimona mena mwesimu deputy president kuria Dadora kuria marakire ngatho ira arakiuga andu maragithi kuria niguo magerie kuingira ngomeno ya Ruto bakora no mathire kwa Moi iyo nio ndiona ikirirwo namba 5 ni rugano rwega muno ni rwatwambikira direct ya umuthi na gakihoka gwiciria Jagua kabangira aritie mucemanio ungi ko arari different na hau mena deputy president tondu ni tumenyete andu a Kenya maragiriria mundu uria mena niguo nake mundu uria ungirari kwa Moi angiraugire cia Ruto niguo nake mundu uria wi kwa Ruto araria ciamo ni uhoro ria tugukorwo tugikirira na undu ungi ndika andu mathako no tumaringanagirwo muno but it's good to mere atiri turero ngithoma gareti standard back page reiga Harambee Stars qualify for AFCON ati Harambee Stars nira qualify kana nitigeti hanini muno qualify guthima thako ma Africa Cup of Nations and that is a very good thing tondu muthenya wa ira Ghana nirahurire Ethiopia 2-0 tweteire mubira ucio muno nigetha Ghana ikorwe kihota nigetha yongere chances cia Kenya guthie AFCON na niturona ati Kenya turafatara kweterera itua ria FIFA oro ingi Sierra Leone ugo Sierra Leone jibanu na ni suspended to kaida gaka ne tugukorwo tugiqualify no one jaga kubano turafatara point ingi imwe na turamivira iri more less like to qualify to the Africa Cup of Nations kugo ne tukuga heko Harambee Stars tukumahorera na mathi kuri Africa Cup of Nations Ghana kuria mathako bo magakorwo tukuhoya Ngai ati ni magathie wega na matikana tuconore reke twambike ndereti na maundu macio tondu bwana Kenya Junior agikorwo agitwambikira ri na tutingietereria nigetha tugiciariririe ciri hiu tha ici kuria riri ica ikuhe ateti ngurani makoretwo makihugukira mucii wa kana makihugukira mucii wa president wa hau kabere wa bururi Daniel Moi na uyu ari undu mwe gatagati ka maundu maingi meru makoretwo makiyumiria kiharo-ini kia maundu-ini ma kiuteti miaka ya hau kabere mucii-ini uyu ni woikaine ta githima kia uuge
ingĩ kuria atongoria ngũrani mathiaga kũhoya kĩrĩra no rĩu maũndũ makoretwo arĩ ngũrani kuona thabarĩ iria ciothe ikoretwo igĩtumwo mũciĩ-inĩ ũyũ ikoretwo ikĩonekana tarĩ njĩra ĩmwe ya ateti kwĩyarĩrĩria na kwĩyarĩra na kwĩyethera ngumo ya kĩũteti. Reke twambe tuone rũgano rũu na nĩgetha twambĩrĩrie ndereti ya ũmũthĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwambĩra maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Rugare wa uteti wa mwaka wa 2022 ukoretwo ukĩiguĩka kuma oro haraya gũkũ gĩturwa kĩa president gĩthiĩ na mbere kũmererio matani atongoria matiganĩte arĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na senator wa kaunti ya Baringo Daniel Moi arĩ meyumĩrĩtie ũtheri-inĩ na kuga nĩ magakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. No uteti wĩgiĩ hĩtahĩtano ĩno thiĩte na mbere na kũrigicana gũkũ president wa hau gabere Daniel Moi agĩcirĩrio gũkorwo arĩ na mũthingi mũnene wa ũrĩa karata karathakwo na ng'endo cia atongoria matiganĩte gwake mũciĩ cigĩtũma ndũmĩrĩri ya kĩũteti ĩrĩa ĩrataũrwo na njĩra itiganĩte. Andũ acio othe marateng'era Rift Valley ti kuga Moi ndarĩ na uceri. Moi nĩ maramenya mũndũ ũrĩa ũngĩtũma Moi auge ũndũ no Ruto ũngĩkorwo ũgĩte kura. Na koguo andũ arĩa marateng'era kũrĩa niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia na ngoro yakwa na analysis ĩrĩa njĩkĩte ya gĩsiasa kana ya uteti. Andũ aya othe marahĩta mũndũ gwĩtwo the deputy president honorable William Ruto. Umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ ateti makoretwo magĩtharanĩra kamweke ga gũcemania na Daniel Moi magĩthondekerwo gacĩra nĩ mũriũ Daniel Moi ica ikuhĩ kũgerera mũrango ũyũ arĩ Kalonzo Musyoka. Ona gũtuĩka maũndũ ma gĩthĩinĩ marĩa mararĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ matirĩ marahithũka, ataramu a kĩũteti maugĩte thabarĩ ĩno na iria ingĩ ikoretwo igĩtumwo mũciĩ-inĩ ũyũ ti thabarĩ oro ũguo na harĩ kĩrĩa ateti makoretwo magĩkinyĩra. Rĩu mathirĩ macio matatũ nĩmo maratũma andũ othe mathiĩ kũrĩ Moi kwenda kuona kana hihi Moi no etĩkĩre kanyamũ karĩa atigĩtie kanini harĩa drawer-inĩ kana thebu kana no arute kanini kainyagau kanini etĩkĩre kuga na kwarĩria andũ. Wanyita auge no akũnyita mbaru. Mweri wetano mwaka ũyũ William Ruto nĩerĩga gũcerera Moi gwake mũciĩ no wakũmakania nĩ atĩ we ndanyitirwo ũgeni ta atongoria arĩa angĩ makoretwo magĩthiĩ kuo, ũndũ ũyũ ũgĩtumũra ciũria ngũrani cia harĩa arũgamĩire ndeto-inĩ ĩno. Kwa ihinda iraya kuma rĩrĩa eherire gĩturwa-inĩ kĩa president Moi akoretwo agĩikara mũtũrĩre mũhoreru no ũtarĩ na ũteti mũingĩ, no ciikaro iria akoretwo akĩgĩa na ateti ngũrani nĩcio ikoretwo ikĩgucia rĩtwa rĩake oro kahora na kũrehe ngunyĩrĩrĩ gatagatĩ ka arĩa marĩ na muoroto wa gũkahũrĩra iturwa ngũrani mũno kĩa president. Kĩũria arĩ kana nĩ agakorwo na uge wothe thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002 Moi arĩ ũmwe wa ateti arĩa mũgambo wao waigĩkire na njĩra nene. Mũgambo wa Moi ndũkaiguĩka 2022 nĩ tondũ andũ matirendaga akorwo akĩaria. No thikĩrĩria matirenda gũkorwo Moi arie tondũ ahingũra kanua auge makuga Moi nĩ aingĩrĩra maũndũ matarĩ make. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002 Moi arĩ ũmwe wa ateti arĩa mũgambo wao waigĩkire na njĩra nene na ithurano iria ciokete thutha ũcio ta gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 atongoria amwe arĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta no monekaga makĩmatha uge wake. Wakomũrĩkwo makĩria nĩ kura cia gĩcigo kĩa Rift Valley na ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgariũra. Moi gũtirĩ kĩndũ enakĩo thaa ici twarie ma. Moi ndarĩ na any grip ya Rift Valley. Grip ya Moi politically Rift Valley ndigwiciria nĩ nene ũguo mũno andũ marageria kũimagine tondũ Moi already nĩaumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ. Nĩ mĩaka ĩna ĩtigarĩte nĩguo Akenya makorwo makĩrika ndebe-inĩ oro rĩngĩ no oro mũthenya gũkoretwo gũkĩguũrio karatathi kerũ ga kĩũteti gũtarĩ ũĩ karata ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthakwo rungu rwa metha na maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya gĩthurano gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũratwambĩkĩra ndereti ya ũmũthĩ atĩ andũ makoretwo makĩgucania gũkũ na gũkũ o tũkĩragwo no tũrathiĩ na mbere nake president Uhuru agĩthiaga na mbere na kuga nĩ ihinda rĩa gũkorwo andũ makĩrutĩrwo wĩra wanji kwarutĩrwo wĩra no nĩ kũrakĩoneka atĩ gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria ũteti ndũngĩhota gũtigithũkanio na ũthii wa na mbere. Koguo ũgakĩona andũ nĩ marambĩtie kwĩyarĩra o tũtigĩtie mĩaka kadhaa nĩgetha makorwo tũgĩkinya thĩinĩ wa 2022 ũgakĩona kũrĩ andũ maragĩthiĩ kwa Moi kũrĩ andũ marathiĩ nakuo kwa Ruto no rĩu rĩ
Kuringana nawe bwana Kinyanjui. Honestly. Moi-rĩ, kũringana na ũguo rũgano rũu rwathiĩ-rĩ, ti mũndũ ũngĩmweheria ũteti-inĩ wa Kenya. Tondũ ũmenye ena ciana igĩrĩ ciake already ci thirikari-inĩ. Ena Gideon nĩ senator, ena Raymond nĩ MP. Na anake acio kerĩ matiũkĩte thirikari-inĩ nĩ tondũ nĩ mekĩte maũndũ, mokĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Moi. Na andũ nĩ maramenya, ũmenye one, deputy president, na rĩu thaa ici njata yake ĩracangarara wega. Nĩ mwana wa Moi gĩũteti. Nĩguo. Moi nĩwe warehire. Nĩ mũrutwo. Nĩwe wamũrehire hau. Ona tũngĩhitha nowe warehire president Uhuru. Nĩguo. Nĩwe wamũrehire hau. Koguo andũ nĩ monaga tondũ nake deputy nĩ athiĩte na nĩ mũndũ energetic nĩ ahotete gũthiĩ kũu. Rĩu ũkona waremwo kũingĩra Rift Valley no wĩingĩrĩire kwa Moi. Na andũ mageciria tondũ wa kũrĩa Baringo na mĩena ya kũu Pokot na Keiyo kũu guothe nĩ matirĩ meheria ngoro ciao he Moi. Na ũtiganu wa former president Moi na Moi wa Kibaki. Moi onehera no control siasa cia Kenya ina wĩ. Tondũ ũkuona njiko ena influence ciana ciake cigoka cigakorwo ci thirikari-inĩ na warora Moi wa Kibaki na no Ibrahim Saikwe gũtirĩ mwana wake wĩho. Tiga mwana ũrĩa mwĩtaga mama wa governor wa kũrĩa Laikipia. Koguo Moi na wĩ arĩ ona usemi mũnyinyi no nĩ kũrĩa Baringo kĩanda no nake ũrĩa angĩka deputy president yake off board igũrũ nĩ arahota kũmenya maũndũ mothe no tũtingĩkĩmũira na tũtingĩmweheria thĩinĩ wa ũteti-inĩ wa Kenya to akĩrĩ o mũndũ akĩrĩ professor wa siasa. Siasa nĩ namba. Ta gũcinda gĩsiasa nĩ kũgĩa na numbers. Na njĩra ya kũgĩa na numbers nĩ kwĩyũria ingĩtua gũthiĩ kũndũ kũna injĩgerera njĩra ĩrĩkũ nĩgetha nginya kũndũ kũu. No ngĩenda kĩndũ kĩna mũndũ wethaga njĩra ĩrĩa kũgerera na nĩ ndĩreciria Rift Valley nĩ factor ĩkoragwo ĩnene mũno thĩinĩ wa siasa cia Kenya. Koguo no nginya ngĩyũria atĩrĩ nĩgetha ũhote gũkinyĩra Rift Valley ũngĩgerera kũ. So one of the ways andũ ateti mareciria nĩ atĩ ũngĩgerera kwĩ Moi who again still enjoys supporting na mũno kũrĩa Rift Valley though as Kinyanjui araiga haha Ruto nake na stake yake nene mũno. No nĩgetha nawe njĩraga andũ atĩrĩrĩ, and this is what you should always know, atĩ nĩ kũrĩ metha ĩtagwo metha ya siasa bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ kũrĩ harĩa indo cia bũrũri igayagĩrwo na nĩ kũrĩ harĩa matua ma bũrũri matuagĩrwo. Kĩndũ kĩrĩa gĩbata mũno mũteti wothe ũragia nĩ atĩrĩrĩ, ũgakinya atĩa metha-inĩ ĩyo, kana woka ũcuhĩtio nĩ mũndũ kana wagerera kĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩbata nĩ ũkinye metha-inĩ ĩrĩa cira ũgũtuĩrwo na harĩa magai mekũgaĩrwo. Na koguo nĩkĩo ũrona andũ makĩgera kwĩ Moi nĩgetha amaigue na nĩgetha moneke tondũ reke kwĩre mũndũ kaherie nĩ mũndũ ũguo maraiga atĩ marathiĩ kũhoya kĩrĩra. Andũ acio marathiĩ kũu ithaa rĩmwe wanawa na nĩ mũraheo cai nĩ agĩkwĩra kũmwĩra nĩ pole nĩ ndĩraigua mũrwaru na kĩakwĩra nĩ mũrwaru ithaa rĩu rĩmwe tiriganu rĩa gũtarwo. Andũ matigatũherie atĩ you know it is a political entry point ya kuonania atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ wa Moi nĩ twĩndũgwo na Moi na koguo ona inyuĩ andũ a Moi no mũ trust. Again Gideon Moi na ingĩtarĩ njĩna rĩngĩ atĩ nĩ enda gũtuĩka president wa Kenya. So in other words maiga rĩ atĩrĩrĩ Gideon Moi arenda gwĩka rĩ atĩrĩrĩ not necessarily to me ndĩretĩkia atĩ Gideon Moi nĩ aigaga ũguo serious but kĩndũ kĩrĩa kana nĩ atĩrĩrĩ one nĩ arĩ dynasty ĩrĩa twĩtaga the Moi dynasty na mũndũ ũrĩa rĩu gũcoka atuĩke mwene dynasty ĩyo Moi angĩehera no family ĩyo nĩ mũndũ ũgũtwo Gideon Moi. So in other words Gideon Moi endaga rĩrĩ at the political decision making table harĩa matua ma bũrũri matuagĩrwo wenda kagage tondũ ithe arĩ ho na nĩ marĩ dynasty ya gũ protect. Koguo is not necessarily atĩ wĩ serious gũkorwo nĩ ũgatuĩka no nĩgetha harĩa matua matuagĩrwo nayo gakate na nĩgetha rĩrĩ influence ĩrĩa ũkoragwo nawe nayo why do you think political arrangements cirekwo? Why do you think handshake cirekwo? Why do you think maũndũ mothe marekwo mothe nĩ geared towards gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ tarĩu for example look at Boni Harware thaa ici aina rwĩmbo rũrĩkũ rwa Ruto tondũ rĩetĩtwo tondũ nake nĩ arĩ ka influence kana koguo ti Boni Harware pase nĩ andũ arĩkũ tondũ Boni Harware mwena ũyũ Ruto nĩ arahota gũthiĩ western na ndaragĩa na opposition nene nĩ tũranyitana na ndagĩrĩ gũkwĩra rĩu koguo niĩ kũrĩ nĩ ndĩrona Moi as an entry point na Moi nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya gũkinyĩra Gideon Moi tondũ Gideon Moi no agakorwo metha-inĩ. Do you believe kana nĩ ũreciria Moi nĩ na uge mũnene wa gũkorwo akiuga no ũgatuĩka mũtongoria wa bũrũri 2022? Moi no aige na no akorwo na factor ya contribute but tiwe mwenyewe ekũmĩgereria mũriũ. Factor ya contribute nĩ ĩrĩkũ? Factors nĩ nyingĩ. You see kĩũria kĩrĩa twĩna na kĩũria kĩrĩa ũngĩũria mũndũ tũngĩciria ũra siasa cia 2022 nĩ atĩrĩrĩ who are the political players right now?
contenders ni ariku. Who are the serious political contenders? One, Twira Ruto. Ucio nä ndikirite na Uhuru ndari ericukwo ndari atwira ati yo tiyo njira no ngio ndikirite Gutiri Gideon nyaugite na kari Gideon Moi nĩaigĩte kanua gake atirenda gĩtĩ gĩa president. He said that time and again. Nĩkuguo to me Gideon Moi ka factor gukinya metha-inĩ no haha nĩ horenda ũnyite wangeci atĩ nĩ kũrĩ njĩra ya gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩtagwo Ruto. Brother, kana mũndũ ũrĩa oneka agĩtuĩka president ha Ruto. No nĩ kũrĩ ũndũ mũritũ mũno kũmũkinyĩra tondũ hena andũ mamũthiũrũkĩirie haha na we nĩ Moi arĩa matindaga haha arĩa mathiũrũrũkĩirie Ruto. Nĩ kuguo gũkinyĩra Ruto again becomes a problem. Kuguo no nginya ũngĩetha njĩra ya gũkanakinya metha ĩrĩa matua magatuĩrwo na harĩa maũndũ makagayanĩrwo. Gideon Moi ndakoranirie kũrĩ niĩ ndendaga gũkanatuĩka president no nĩ ikaga ũguo nĩgetha akagucĩrio na haha arehwo metha-inĩ. Okay, mbona kinya tu no nyende kumenya atiriri no nĩ kũrĩ handũ tũgakinya nĩ handũ tũgakinya a Kenya matige kũroraga nĩ itonga irĩkũ irauga no ũraheana mbeca nyingĩ no kũrĩ handũ Kenya gakinya ĩtuĩke atiriri Wanjiku kaya koragwo Wanjiku kaya koragwo ha angĩkorwo rĩu haha nĩ mambĩtie kwĩyarĩra Wanjiku no maroria rahamba nigetha thiĩ nĩ kũrĩ handũ tũgakinya Wanjiku Wangeci twĩtĩkĩre atiriri siasa cia Kenya nĩ very expensive cigoro tondũ nĩguo tuke nĩ wathurwo no nginya ũthi matũra mothe ũkĩhoya kura na andũ matigakũhenie ndũngiuga atĩ Kameme-inĩ tuge ũguo nĩ ũgũthurwo no nginya ũthi kinya kũrĩa matũra-inĩ na gũthi kwĩ matũra-inĩ nĩ mbeca cihũthĩkaga na thĩinĩ wa ũteti no nginya ũkorwo na kĩndũ twĩtaga political muscle na Wanjiku ona mwega ũguo no ũkorwo na idea njega ona ithuĩ rĩrĩa tũreka campaign na majority leader wa Kiambu nĩ agũkwĩra andũ nĩ ũmeragia maũndũ mega no nĩ maroraga nĩ atĩ ũrĩka gĩko ithe kĩambie kana kĩrĩa weka nĩ maroraga na rĩngĩ ona mũteti wothe arenda gũkorwo harĩa keki ĩrĩ na keki already nĩ yagayanirwo ĩgĩtigĩrwo kwa andũ arĩa makĩrĩ na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene na siasa cithiaga atĩrĩ ciugo njega kwaria na ciĩko either mũhuko kana kĩ tũtangiuma gwĩ system ĩyo na one of these days nĩ tũriuma no nĩ tũgũikanga tondũ noho tũrĩ hau noho tũrĩ tũngiuma tweka atĩa andũ metĩkĩre atĩrĩrĩ tũrarehe andũ nĩ ũndũ wa idea ta rĩu ndĩrona Facebook-inĩ tũraria ũhoro wa Gideon na tũkaria ũhoro wa Ruto no nĩ ũrona kwĩ mũgambo ũngĩ ũraiga wa Matiang'i kwĩ andũ ũrona ũngĩthiĩ polling rĩu andũ mangĩambia kũrora na njĩra ĩyo matikarore na rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte marore performance ũngĩona rĩu andũ nĩ ma appreciate wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũthuri to gwĩtwo Matiang'i makĩra deputy president gũkũ gwitũ ũngĩtwĩra matete twakwe kura nĩ ũkuona rĩu andũ nĩ maambia kwĩciria atĩrĩrĩ na performance Matiang'i tũtimũĩ kũrĩa imĩte ona tũtiũĩ mbarĩ ciao cia nau mbere ona tũtiũĩ hinya wake wa ũteti no andũ nĩ marona atĩrĩ athiĩ handũ rĩ nĩ aracenjia reke ngũrie atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ ũndũ ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ bwana Ikonya andũ nĩ mambĩtie kwĩyarĩra andũ nĩ mambĩtie gũteng'erania mũndũ ũrĩa ndĩrona agĩteng'era mũno na nĩ arahũma nĩ deputy president William Ruto reke twarie ũhoro wa ma deputy president nĩ arahũma na nĩ arateng'era mũno arateng'erania nao nĩ tũrona kwĩna ngeithi kũrĩa andũ marathiĩ Upper Hill kũrĩa andũ marathiĩ Kareni kũrĩa andũ marathiĩ kwa Moi-inĩ gũkorwo kwĩna Kabarak kũrĩa andũ marathiĩ Kabarak no mũndũ ũrĩa ndĩrona akĩhũma mũno nĩ deputy president arateng'erania nao na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere niĩ harĩ niĩ ndigwĩciria atĩ nĩ arahũma my very honest opinion tondũ wambe menya atĩrĩrĩ we ena mũnyaka ũmwe ndareka siasa directly tondũ we nĩ deputy president koguo arathiĩ on a development agenda in as much as nĩ gũthiĩ kũrogeka campaign we ena platform upon which nĩ ekũhota kwĩyaka na gũthiĩ kũrĩa guothe gũthiĩ ena gĩtũmi kĩiganu koguo nĩ egũthiĩ no athiĩ Mombatha na athiĩ akalaunch barabara o agĩpushaga agenda yake so to me ndigwĩciria nĩ mũhũmu what I'm simply saying is na nĩho ndĩrenda ũtigĩrĩre nĩ wona haha wega biũ wangeci nĩ atĩ nĩ kũrĩ ĩyo waigua endia ĩkwĩra kĩndũ gĩtagwo keki ya bũrũri na harĩa yagĩrwo keki ya bũrũri kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno nĩ gũkinya metha-inĩ na ndũgakorwo atĩ we keki ũranengererio nĩ mũndũ ũngĩ na haha thutha na gũkinya metha-inĩ ya keki ya bũrũri gĩciaca to nginya ũgere njĩra ĩrĩa main nĩ kũrĩ kawaru karungu bĩ na nĩ kĩonaga ta rĩu for example opposition ya Kenya rĩu ĩkũ thaa ici ndĩrĩ keki-inĩ o maratũraga me opposition na they brought a lot of pressure na mareka maũndũ maingĩ mũno nginya maragucio mararehwo keki-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ keki ĩno rĩ iratwarwo keki-inĩ nĩgetha wakeyumĩria kana nĩgetha akoyo reke twambe tuoe thimũ hello
Hello, turaria na kuma mwena uriku mwaniki? Wandeci. Yo. Uri mwega rucine? Ndi mwega mwana witu wokira atia? Niĩ ndokira wega muno na ndakenio nĩ Kameme tondu mutukiririe na ndeto njega. Niguo. Cia gutuhigia. Twanyiha. Thengio muno muno ndio mwana wa muthinga na muthinga ekirite nduri. Niguo. Ngacokia ngatho muno. Karibu sana. Riu rireke njoke cereti-inĩ yo ndaigwere iguru muno ikonie gĩtama gĩkĩ gĩa 2022. Wa mbere nĩ ngwenda kwamba kũregana na majority leader wake aku hau njuge atiriri. Niguo. Ndeto ĩno yothe icera rĩrĩ rĩracerwo kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Moi rĩ. No mũndũ gwĩtwo Gideon ũratũma. Niguo. Niĩ njage kuga take atĩ kũrĩ handũ acorete akaingĩrĩra. Gĩtũmi kĩu kĩroneka already andũ aya nĩ mariganĩtwo kĩũteti mũndũ gwĩtwo Gideon na mũndũ gwĩtwo Ruto. Niguo. Tondũ nĩ ũĩ marĩ Rift Valley erĩ. Niguo. Namba 2 nĩ ũĩ Moi kũrĩ hĩndĩ Moi kũrĩ handũ akinyire akĩgweta mũndũ gwĩtwo Uhuru. Rĩrĩa atigaga gĩtĩ. Niguo. Akiuga mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru bũrũri ũyũ ũngĩthurwo rĩ no Uhuru. Nĩ Uhuru. Na nĩ handũ hau nĩ amakiria andũ aingĩ mũno kĩũteti. Niguo. Tondũ andũ aingĩ matioĩ Uhuru hĩndĩ ĩyo. Ngenda kuga ũhoro ũyũ wothe ũrona icera rĩrĩ rĩrona rĩgĩcerwo rĩ. Niguo. Nĩ kamũgambo ka mũthemba ũcio karethwo mũndũ gwĩtwo Moi angĩaria. Niguo. Agwete narĩo no korwo no Ruto. Kana agwete mũriũ Gideon. Niguo. Na rĩu ciugo icio ngwendaga kuga ũguo tondũ ũndũ ũyũ nĩkĩo ũrona nginya mũndũ gwĩtwo Ruto akĩhingĩrĩrio gũthiĩ kũrĩa tondũ korwo mũndũ gwĩtwo Gideon ndarĩ after mũndũ gwĩtwo Ruto. Matingĩamũhingĩrĩirie icera tondũ ũyũ nĩ former president wa Kenya na agĩrĩire gũcererwo nĩ mũndũ wothe ũrĩ thirikari-inĩ o rĩrĩa mangĩenda kũthiĩ kũmũgeithia. Niguo. Namba 2 korwo gũtirĩ kaũndũ kahithĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gideon rĩ matingĩragĩcerera Kibaki. Niguo. Koguo ngenda kuga ũndũ ũyũ nĩ mũhithe. Niguo. Na no mũndũ gwĩtwo Ruto ũratũma. Na no ũndũ wa gĩtama gĩa 2022 tondũ nĩ arona possibility ya Ruto gũtuĩka president. Thank you muno Angeci. Thank you muno mwaniki tidia thayo tetu. Ona nyuĩ mũtindie wega. Thank you. Reke tukorwo tukioya thimũ ingĩ. Hello. Niĩ ũyũ wa Angeci kwerwo atĩa? Wewe Kiai. Niĩ ũyũ kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru Naivasha nĩ kwega. Gũkũ Naivasha gũtirĩ na kĩmandaya. Niĩ ngakena nĩ gũkũigua mũno. Mwena wa Karagita Naivasha rĩ. Gũkũ tũtikĩrĩ kuo ta waru ndũ ĩmwe ciĩkĩrĩtwo nyama kuota. Ona mwetimiwa Edward hau ũkamũgeithia mũno MCA. Ndaithĩka. Na baba. Ndũgaithĩka baba. Halo? Korwo atĩa baba? Nyama kuota na waru ndũ ĩmwe. Ndũgaithĩka. Ndaithĩka baba. Asanta baba, reke nyingĩre ndereti-inĩ njuge atĩrĩrĩ. Uga na ihenya. Ũhoro wĩgiĩ 2022 rĩ. Ũndũ ũyũ ũhithĩtwo na njĩra nene mũno na mũndũ ũrĩa ũkũmenya rĩ. Nĩekũgĩa na bahati mũno. Ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ wa Njeci. Atongoria maracera kũrĩa Rift Valley rĩ. Niguo. Ũngĩtuĩria andũ othe maramereria gĩturwa kĩrĩa gĩa president mata na nĩ marona Moi rĩ. Hena kaũndũ rĩngĩ onete mbere. Niguo. Kana rĩngĩ hihi kaũndũ angiuga. Njoke njuge atĩrĩrĩ wa Njeci witũ. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aingĩraga gĩtĩ-inĩ rĩ. Nĩ tũĩ wega mũno manyitanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Niguo. Na akiuga we gũthiĩ yake 10 na Ruto 10. Niguo. Na tondũ tũtiguĩte mũgambo ũngĩ tofauti na ũcio rĩ. Ithuĩ tũikarĩte gũkũ chini ya maji. Niguo. Hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ. Kura irebe-inĩ nĩcio ikaria tondũ gũtirĩ kamũgambo kangĩ tũiguĩte. Na atĩrĩrĩ wa Njeci. Rĩrĩ tũkũgeithie nĩ reverend wakwa mũno wĩtagwo Daniel. Wow. Aranjĩrĩte kũgeithie mũno na anjĩra nĩ akwendete mũno agĩikaraga harĩa hanjũki hau rũgongo rĩ. Oi, ndũkĩmũgeithie. Ndĩkũgeithĩka mũno na nĩigua ihinda rĩega nĩ Kiai wa Naivasha. Mũgeithie mwĩre nĩ twageithĩka. Okay, sawa. Thank you. Haha hena thimũ ingĩ tũthiĩ na mbere. Hello. Wangeci. Yoyo. Erda Kirosi Maimahio. Erda, karibu sana. Tugenderia tongoria cio Wangeci mũno mere ngũbia ndirĩ nayo nĩgetha twaranĩrie. Thank you. Mũgeithĩka. Nĩ hega nĩgetha ndeto ici cigĩtũthathaũkĩre wega tondũ ingĩ no gũcigua tũragĩcigua tũtiracimenya no njuge atĩrĩrĩ Wangeci. Mũthuri aikaire thĩ onaga haraihu. Ũrĩa mũtongoria ũyũ wa tene wa bũrũri akoretwo aikarĩte thĩ rĩu meciria ma andũ aingĩ nĩ marona nĩ arona haraihu mũno. Nĩguo.
no nyende kuga undu ukugwetete hau kabere wa ngecinge gu support njuge ati reke atongoria itu aria marenda gukorwo tukimahe ite ona kahinda-ini karege guka matige gutuonia ati mararoria meciria mao hari mundu umwe thiini wa bururi wa Kenya niguo tondu wa Njikũ kana boda cije tukoragwo tuwike kura tungikio gutuonia ati riu nyingi ithuĩ tutire na bata maundu mothe marathie kugirwo kwi mundu mwana ithuĩ hĩndĩ ĩyo ya gukinya kura no tuke na tuke na kiundu kingi twende kugarura maundu maria ma kuonania atiriri ati mundu umwe no akorwo agituira bururi cira koguo nie no njuge uhoro wa guthie kwi mundu umwe kurora uria ugaikara 22 hau nie ndienda gu support tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatie turio mawoni maitũ hĩndĩ ĩyo yakinya niguo na nĩ turonire hĩndĩ ĩno wa ngeci rĩu bũrũri ũyũ wĩna handshake rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere wega na no twende atongoria aitũ othe arĩa maikarĩire itĩ thaa ici mamenye atĩ okorwo mũndũ nĩ ekwenda 2022 kana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ gũka ya gĩthurano akagĩa na kura rĩ nĩguo arie na ithuĩ wega na tũtikone agĩthiĩ kwaria na mũndũ ũmwe individual kana mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ũcio hĩndĩ ĩyo yoka tũgakĩmwĩra atĩrĩ gĩthiĩ kwĩ mũndũ ũcio ũragĩtiga kũrĩ we agĩkũhe kura tondũ thank you Kirobi tukorwo tugithii na mbere tugukorwo tugithoma ndumiriri na no nyende kumenya atiriri Moi ri kakoragwo na ki tondu ona deputy no athiite kuo kinyambe njuge wa mbere andu ni matwirorera muno ndona turerorwo nginya kuria Mombatha muthuri wetagwo Harrison Thuku wa Kahenya twira aiga turorera kuria Mombatha njuge atiriri he muthuri wetagwo Mwaniki waria kigo very interesting ha and I want to agree with him no guo niguo kuga ati andu aria othe marathie kuona Moi wambe umenye mundu uria watuikire broker ya Moi ni Gideon na no ukorwo na service ya gwaithe na no uga no guthie na no tuguthie niguo riguo korwo njui na korwo ageka uguo for his own political gain na mundu uria wagiririe Ruto akona Moi ti mundu ungi no Gideon niki tondu Moi ari murutwo tondu Ruto ari murutwo wa Moi ri na ni amuete akimenyage na mwana keri na ni amuete akimenyaga ni haslari ni hahathire uru tondu ti kuhingiririo Moi mahetanirie na Ruto ku Kenya njui tutingĩona atĩ hena ũthũ wĩho no ũngĩrora Gideon tũrora Gideon na Ruto one ũguo majority raiga tondũ tũngĩrora mĩcemanio ĩrĩa marekire mĩcemanio in the 2 weeks kũrĩa Migori ũngĩrora wole ta ithako wa Gideon no arora wa Ruto urari nio ikire kire kana siasa-ini njũire ngĩmoi nĩ angĩendire mwana wake nĩ ũndũ wa protect dynasty na indo ciao ciothe no Gideon ndarĩ yumĩria piũ ta mũndũ ũrenda kũingĩra ũteti-inĩ Ruto ona ateithĩrio hanini nĩ ahotaga kuoya hau hangĩ tarĩu thaa ici Ruto nĩ marĩ na kĩgerio kĩrekagwo kũrĩa Kericho kĩa gĩtĩ gĩa senator na nĩ wonire magĩka campaign piũ no Ruto nĩ amaofa pawire na akĩrĩkia game ĩyo koguo Gideon ndagĩkorwo nĩ akenire nĩ kuona dynasty yao he mũndũ ũkĩte kuma Hasira na akamĩoya tondu Kericho nĩ kũgarĩ na nyamũ twĩtaga litmus test ya kũrora nũ wĩna hinya thĩinĩ wa Rift Valley na siasa andũ nĩ gwĩkara makĩroraga na ndũkanerwo atĩ siasa ti ta biacara iria ingĩ na mũndũ nĩendaga kũ maintain position yake koguo rĩ Moi nĩ arorete akona okay Gideon nĩ mwega nĩ mũrwe no ndarahota kũ appeal tarĩu kĩndũ kĩmwe gĩteithagia Ruto against Gideon nĩ ahotaga kwaria frequent na kĩruga gĩa kũrĩa kwao nĩ understand dynamics na ruga ya kwao Gideon ndarĩ ahota wega kũingĩra kũrĩa na kwĩ associate na kwaria wega ona karijini ndio wega nĩ ndĩrageria kũmenya wega gĩthweri astruggle piu kũmenya gĩthweri koguo rĩ nĩ aukire mũcerere tondu Ruto we aingĩrĩte iratũ-inĩ cia Moi akirĩte and one thing na Ruto kĩngĩtũma athiĩ piu no egĩtĩ nĩ kwĩnyihia na nĩ ahotete tarĩu ũngĩrora nĩ ngoretwo ngĩmũrora mũno macera make itha Gĩthii Migori gũkũ gwitũ Kiambu Murang'a ona president atarĩ kuo kĩrĩndĩ kĩrĩa ũngĩtekera kiumire hĩndĩ ya president ĩkuo nĩkĩo command koguo kahota gũthiĩ ona atarĩ na ene kũu ũngĩrora nĩ ahota gũthiĩ kũrĩa kwa Raila agatekĩra advantage handshake nĩ njũĩ ti ũrĩa angĩkorwo akĩmĩkenera no ũrĩa atekĩire advantage na akahota gũtransfer reke twĩtĩkĩranie atĩrĩrĩ Ruto nĩ mũũgĩ mũno rekegũrie kĩũria na rĩu ona thĩna wa ũmũthĩ nĩ tũngĩkorirwo na Zaki nĩ aumoke Zaki Kĩnuthia tondu nĩ ingĩendire gũkorwo ndĩna mũgambo ũtarĩ wa kĩũteti haha tondu no nyende kũigua an independent mind kana mũndũ ũtarĩ
utetukanite tondu ni ndiramenya ni murathie micemanio either mugathi mucema either mundu wothe political yarathi mucemanio wa Moi kana wa Ruto mugaya ithuĩ tũtigĩte a Kenya ithuiki koguo nĩ ngĩenda kũigua mundu ũtarĩ na I want to be very honest with you. Mundu gwitwo Gideon Moi na nĩho ngũkwĩraga atuĩkĩte broker either for one simple reason. Na ndĩreciria atĩ areka ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tondũ Moi nĩ kũ exit ara exit the political scene. Actually active politics they na ndetũkũmũhera mĩaka mĩingĩ mũno, but the truth is gũtirĩ mũndũ ũtũraga. But Gideon Moi knows the next person kwa Moi niwe. So Gideon Moi no the situation ya rĩrĩ ya angĩrehe politicians are the most influential in this country nigetha merwo kuma gwĩkanwo-inĩ gaithe atĩ na mũndũ nake ũyũ mũkĩmũrore na mũtikana mũtigana thutha na ũyũ niwe ndorete na niwe maũndũ makwa na niwe ndĩrenda gwĩka atĩa gũtigĩra dynasty yakwa nigetha akorwo ena political alignment tondũ Gideon we mwenye pass as Kinyanjui araiga ndari that muscle ya kota kupenetrate politics ewe mwenyewe mũndũ nĩ mũndũ wa gũbatara gũkuo na gwĩka atĩ nĩkĩrona nigetha ũkĩmũcemanio gwaku kana ũkeĩria yaku amba ũkũrehe gũithe nigetha iria ĩkwĩra atĩrĩrĩ na mwanake wagĩũka gwaku wakĩmũnyitaga mbaru tũngĩrora ũguo rĩ mũthenya wa ira ndĩronire ndeto iria yumĩririe cia Keter makiarĩria na kurari na mwena ũrĩa ũrasupportaga deputy president na ũngĩ ũtarasupportaga marauga atĩrĩrĩ Keter araugire maũndũ mothe megie maũndũ ma mbembe arĩmi kĩrĩro kĩa arĩmi gĩa kũu kwao tondũ no marĩmaga mbembe na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga marĩme marĩa iki tũkiuge no wega reke marĩme ithuĩ reke tũrĩme waru na gũkũ nĩ irĩtinangagĩrio ng'ombe maũndũ marĩa mothe ma mbembe rĩ araerekeirie Ruto na arauga Ruto nĩ akoretwo akĩhenia andũ akũu aramahenia marĩme mbembe marime marenge marime parachichi ma avocado nowe arimite mugunda wa eka ngiriaga magana maigana cia mbembe haro yo theri iroka niki kwena no ni wetikanĩtio horo cio wa mbembe ketugi atiriri na ni jambe theria haha ni ndire psychophone wa mundu no the historian na ni ndora maundu uria maragithie tugi atiriri kutuni na ndiamonire makiaria na Kitel na nĩ menda ona gũtuĩka relevant na matingiugĩra ũguo Ruto hau no mathĩna ma mbembe mena kĩhumo kĩamo na ndaigua marehe ministry ũrareho mbere yo ĩtagwo bet ndaigua maiga ona tũtikĩũrio kĩũnjũri tũrie bet kũringana na ndĩroine mũcemanio ũcio makĩ address tuge mathĩna ma mbembe rĩ nĩ kĩhumo kĩnene mũno kĩa mathĩna na tũtingĩrũgama haha tuge ona ithuĩ tarĩ gũkũ central twĩna mathĩna na ko twathi njĩra ĩyo yaku atiriri tutaramba kwaria 22 ri twambe tumenye niki kiragia andu aitu tariu acio ni marekire wega mayumiria kwao kuga thina wao ni mbembe kire tungiuga to ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũraiguĩkana haha tuhane tugie na ambunge tacio mekuga nima deputy president we namba igĩrĩ no agĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora andũ aku na njĩra ĩngĩ tondũ we namba igĩrĩ arĩmi matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩnegena kũu kwao ena gĩtĩ-inĩ kĩu kĩegu na ithuĩ tũthurĩtwo gũkũ central handũ ha tũtinde na njĩra itũ tũgĩcirie nũ ũgakorwo ho na already twĩna president ũkũnina mĩaka ĩngĩ ĩna twĩcirie rĩu atĩrĩrĩ kwĩna gathĩna ũtũraga tũrĩa wa kahũa kwĩna thĩna ũtũraga tũrĩa wa macani kwĩna thĩna ũtũraga tarĩ gwakwa thĩna wa matumbĩ no mũnene mũno wa matumbĩ kũrĩa gwakwa Nyathũna na Wangĩra Mũgũga twambe rĩu tuge atĩrĩrĩ andũ aitũ ndĩtũregete mũno kũigua ũteti rĩu nĩ twĩcirie mbica ĩrĩa nene ona tũrĩa aya mbunge itũ macemanĩtie kũrĩa Rift Valley kore maũkie na agenda icio cie kuga rĩu rĩ tondũ niĩ ndagĩcoka ningĩ mwena wa president he maũndũ issues thaa ici iria cingĩtũma ona mũndũ onake wa kawaida kwagĩkia mbeca mũhuko tondũ tũngĩtunda tũkĩaria 2022 kwĩna maũndũ mangĩ manene maritũ ma o mũthenya tondũ andũ ona kwĩ mũndũ ũrathiĩ kwaria cia 2022 ahũrwo na mahiga ũngĩthiĩ kwarĩria andũ marĩa hũtu harĩa tũthiĩte no makũhure tondũ tweciria ũhoro harĩ igũrũ no tũtireciria common mwananchi rĩ arĩrĩa kĩ arĩnyua kĩ rĩu tũkorwo tũkĩaria na niĩ ngĩciria tũthiĩte direction iyo nĩyo ngĩkorwo direction njega ngwĩciria atĩrĩrĩ niĩ hoyaga Ngai na ngamũria Karol no atũteithie mũno mũthenya ũmwe politicians tũtuĩke andũ very honest ona nĩ nĩguo hoyaga to separate issues na siasa Ketel ndarĩ na oro wa arĩmi a mbembe ngoro-inĩ yake na Ketel ndararia ũhoro wa arĩmi a mbembe amateithie Ketel araria ũguo advance a political agenda na nĩwe Ketel kũrĩa akoretwo akĩgera no thĩna wa mbembe wambirie kũreke tũtuĩkage let me take you there nĩho ngũroretie
Ketele higorari horo atu mundu limite ati eka ngiri magana matano cia mbembe anga kongo anga ki. Ketele ni kuriga maundu maria ina mobunge muthenyo ngi haha the other day. Na kuguo maundu mo political those are the political agendas arageria kwika ati. But ndari korone gwakia muthenyo umwe. Kuma deputy president na Ketele na andu aria othe maikoragwo kuu ukuragia mbembe. Maikare thi on the table. Might have a very honest conversation. Ya solution ya horo wa mbembe. Korwo andu aria makoko kule Western magetikire beherie the political differences. Mari horo wa sukari. From a very honest point. Korwo no tuikare andu a central tuikare thi twari horo wa kahua gaitu on a very honest tuikare betha-ini twari honestly hatari mundu ukupush undu yungi gisiasa ucio niguo muthenya uria wanjikwa kambia guteithika but hingo ciothe tugutura tuhuraga siasa na maundu megie mioyo ya andu hingo yothe tugutura tuhuraga siasa kundu nginya andu marathie makagia na ng'aragu magakua na tukona maundu mangi maritu muno andu nginya makarwara na no turahura siasa na maundu mau na ngiuga atiriri ni kuri ngai ukoragwo matu-ini na ni aroragira na nionaga na kuguo riu we uhuraga siasa na maundu ma andu ugatuma andu makuage na mathiage magacabaga maundu maingi muno mundu akarima mbembe ciake cigakura akendia mbeca ciake ikora agatura ariraga na agatahwo ni bengi na maundu maria mangi mothe ni maundu meru muno na memagi kuguo ni njihoya twehere tu separate siasa na maundu maria issues cia muingi twariririe issues cia muingi twete o tugithiaga tweterie 2022 tukahura siasa hingo and I want to agree with the president mati mahinda ma siasa mani mahinda ma wira reke tukorwo tukirutirwo wira na turathii na mbere na kunyitanira na aheshimiwa aya na nigetha tukorwo tugithii na mbere na tukiaririria maundu mo reke ngorwo ngithoma ndumiriri igiri kana ithatu iria andu matumite na nigetha tukorwo tukimenya andu marauga atia mundu gwitwo Adimilo wa Magumu gakiuga thaa ici Arap Moi ni baba wa bururi na aria araria ati na arita baba ni arona haraihu haria nie itangihota kuona ni mundu ungitwo Adimilo King'ori mundu gwitwo Samuel Njoroge njuge mutongoria ti Moi ndari na uuge munene no handu angitema itemi kura citu guona tari cia ciena mu cio ciena hinya mukiru angikorwo ntugetikirio mundu gwitwo Alicia Nyaguthie watching from Dubai dire mukenu ateti a Kenya Moi akuga atia uria tuguthura takes care wananchi arakiuga andu memenyere mundu gwitwo Eunice Githogori nie nguga onteti wa 2022 ni murito muno tondu guku gwitu Rift Valley ni manjitie kugayukana na hau niho stronghold ya Ruto riu gitama giki ni kirito muno kutaririka haha no ngai no akiuga Eunice no anakuri Rift Valley na ni mambitie kugayuka thuku wa kahenya wathi wa kura wongagirirwo ungi wathi wa kura wongagirirwo ungi Moi arekwo ahurike tondu arutwo ake mekuo EG Honorable Ruto ni mundu gwitwo thuku wa kahenya nake mundu gwitwo Joe Mondia nie ndirona tondu uria nie Joe ni ati Uhuru Muigai wa Kenyatta auge 2022 aga support Honorable Ruto 100% kuria guothe Ruto arathie ni gutumwo ni president ati kuria guothe Ruto arathie ni gutumwo ni president agitumitwo no ni tuonete maundu mugaru nie ni ndoraga maundu na ni ndarorire hindi iyo ya madiko maithe wa Kalonzo na giona president ta kuringana nani president ta tigire mundu wothe tondu kuga ni atigire mundu wothe ri gutire mundu taheirwo kanya ga kuyaririria na ngona ni undu mwega tondu riri hatire bata wa kurigiriria mundu atarenda reke Kenya magethure ngwiciria president Uhuru Muigai ni areka undu mwega muno wa gukira Kenya mecagurire na Kenya megucagura na wira uri uraruta ono ngitura uthiurukitio hingurite mirandi na ndurarutira Kenya wira muisho ikonya ono ngiuka haho hujie na nduthiaga kuruta wira uri urutaga kwanyu andu no marona ucio ni horo wa ma no he mundu iga kaundu very interesting na hu ndio ndirenda ni ngimo gukwange cio konyitete ati Gideon Moi ndirenda kugayukania Rift Valley atuika president Gideon Moi arenda kugayukania Rift Valley tondu hingo ndaigua andu Rift Valley already mabiti kugayukana between function ya Gideon Moi na function ya William Ruto but I believe kubagore ndi akwa thindi ati Gideon Moi ndireka na Gideon Moi ni yatri the rest of the country does not support him taina support nayo mubadha ke kuguothe na he's just about to get tondu ni undu fatara kamya kama iji ku get political support ya githamba kiu arenda kuona muoho wake wa ukana negotiate naguo faida ria andu no magacoka gikabu-ini giki no ni agakona negotiating power na negotiate now ina Ruto niki he wants to be in government
ndienda gukana korwo haria keki gakorwo tondu we na Ruto ni agatuika president turaria likelihood ya uria maundu marorete tondu maundu matwaranagwo na uria mareka atia marathie the likelihood ira iho ta thaici mundu urenda support na mundu uria most likely gukana tuika president let's be very honest ni Ruto. That is my take. Ugo niguo ndireciria ni kuguo mundu uria urenda guka haha ethaga njira cia guka haha no njukorwo ni uraga njira guka haha directly mundu ethaga gikundi kia andu nigetha ukanegotiate nakio ni tugucoka hau mathiko-ini ma ithe wa Kalonzo no ngira president nani ndiona ri kinya rega njira wa tugeretie kuhe andu othe kuigua ta windi wari ku ni ahotire ku capture attention ya andu acio kuigua ikamba tondu nio maringi na ni ukuona Kalonzo hau ni yaririirie na ni ukumuona riu ni ambiriirie kuoneka agiheo tuma wira uguo ni enda kurehe bururi wothe on board wa ni ukuona isaitare ikuhe ni ukuona Mudavadi agikuhiriria thirikari-ini ni ona harawari ni mambitie guka no guo no ukorwo njira njega tondu kindu kimwe andu aitu tondu twitikirete guku tuthurana na mithingi ya kabira na andu othe ni mendaga gukorwo me thirikari-ini na riu haria president atwerekeirie ni rona ni riu ni enda kurehe bururi wothe hamwe na thayu wa kunyitana waki niguo na ungirwa mathiko mau mari mathiko onoko mari mathiko mai na thayu na kuona Kenya yothe yari ku no kaigwa miario ria yaririo ku utie Mukenya ungiuga riu take ngwire undu umwe riu andu akwa ni marakena agwa kwa nyathuna riu ni mahota uthi gwika biacara kuria Githumo majira ni mahota gutwara indo ciao na kiu nikio nikikenera nikio gikeno tondu riu riria twagia na thayu bururi wothe ajiko maburi maya mangi manyitana niguo mafomu indo citagwo economic blocks niguo hote kugoya na NDA aingi na tondu thayu witu ajiko ni ratuma ati tuhote gucangara bururi wothe gutwara indo kwa indo ciuma ikamba-ini no ciuma central tukorwo riu tugiteithania ati handicake ino ri toya gwikiria kiuteti na riu reke nguria atiriri at least Rift Valley mena andu wao ni mararowirira Ruto na Gideon ithuĩ turorete hatangi kuyu kana no kurumirira aya turarumirira ati no uratengera kwa Moi no uratengera kwa Ruto gwito na gutimenyekaga na Mungai akiumba o ruriri ni amenyaga no rukagia mutongoria gwito no tiga no kwiyenda anga ona ni no nyende gutuika president ya Uhuru ndaratuthikiriria ithuĩ turorete ku tombe tuthikire undu umwe ati Uhuru Muigai wa Kenyatta as it is right now nginya thaa ici nowe mutongoria wa Gikuyu hatire na thina na nikenda ngura atiriri with time and twararirio horo cio na njira ndikiru muno haha ndi tukuruta mundu thiini wa Mount Kenya region ndikwenda go preempt debate iyo is a big debate I don't want to preempt wena manewe ni mo athuri ni mo goikarathira mutu umenye riu ko uraigua gugitungano gwikagwo atia ndugecie kuratungano gwikwo atia kwina maundu marario no ihinda ria muri akinya no riguka no ithu ni twibangite I can tell you that we will have a stake in that government mara gwibanga tugwetha tugakona stake nene muno thini wa thirikari iyo we will have a big stake na ndirakionire Raila we mwenyewe achuga ati ona iguru ndari na uru ona ni kuona tondete wega ni gwatwiririo na gwituika undu tungiuga wangeci hau gikutu na almost kura milioni 5 na ndungicira na niguo ikorwo thirikari no nginya ikorwo na andu aya na muno tutirarehe ati niguo mundu umwe witu agie ngumo turare undu wa kura interest cia andu acio to ngirora mwena witu wa Mount Kenya ni contribute muno economy ya bururi uyu na riu tungikoragwo turangio atiriri tondu ithuĩ turarehe indo nyingĩ thĩinĩ wa kana turarehe utonga mũingĩ thĩinĩ wa thirikari ri na ithuĩ turacokerio ki tondu tuge central ni turekereirio na njira nyingĩ tugakorwo ithuĩ tura contribute utonga wa bururi no kĩrĩa kĩracoka nĩ kĩnini na mũndũ mũũgĩ ona okorwo nĩ ũkũrora andũ arĩa angĩ matarakiruta indo no ningĩ ũrũmĩrĩre kũrĩa indo cireka atĩa ciraima koguo no nginya tũgakorwo na ũgĩ thĩinĩ wa kiugo kia mũico iyo debate nĩyo tũrenda kũgĩa we want to have a national debate a national conversation ya gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mararuta indo iria nyingĩ ona nĩ macokanwo nĩ indo iria nyingĩ na nĩkĩo tũraiga census ĩno ĩnjĩroka kaba yambe ĩtĩrio kana ikaikare but bũrũri ũyũ ũgatarana na biometric mũndũ ekĩre kĩara na ahũrwo mbica nĩgetha tũtikeragwo atĩ anga Garissa gũkorwo na andũ mirioni cigana na wametha ũguo na maitho ndũramona nĩgetha andũ mamenyekane atĩrĩ indo cia bũrũri ũyũ cigayũ na ũtonga wa bũrũri ũyũ cigayũ ũkagayagwo na andũ na wĩingĩ wao andũ a Kiambu tukibere ati no turamarutira wira kwagiriire ni ndirenda kurehe watho mweru wa geci wa kumanage thoko citu tondu thoko nyingi Kiambu citura itongoragia ni cartel o turahira watho wa cooperatives turakurehe watho wa kumanage thoko citu nigetha thoko citu igekaga ithurano cina waraganu nigetha thoko andu aria makoragwo thoko makarugamagirwo ni andu aria mendete
na andu aria mangĩmateithia no thoko nyingĩ bũrũri ũyũ na mũno mũno nginya Kiambu itũragio nĩ andũ mĩkora ya andũ cartels citũraga ciĩkĩraga atumia guoya ciitaminaga no gũitanaga itegũitwo mariaga andũ mbeca tũtigwĩtĩkĩra ũguo rĩngĩ na ngĩoya kamweke gaka kugira mwĩroreri wa TV nĩ ngwenda kwĩra rĩu andũ agabete Ngai witũ nĩ atuonekanĩire nĩ njũĩ gwĩ bara nyingĩ kuga andũ maratũra ta citegũthondekwo tũgereire ofici itũ ya MP twĩna baratha mũthenya wa gatatũ baratha ya mbere gakorwo kũrĩa Ruku ĩrĩa gakorwo tũkĩũka kũmũintroduce gwĩ contractor marambia wĩra ũcio thĩinĩ wa bara ya kuma Wangi kinya kũrĩa Gesa baratha tũkamĩka weta tũroka na kũrĩa Nyathũna bara ĩrĩa ĩraima Karure thi kinya Kaboca rĩngĩ yume Gĩkũni thi Nyathũna baratha tũgakorwo na o mũthenya ũcio wetatũ thaa 8 ũkai andũ aitũ tondũ mũtũrĩte muonete bara ici citagathondekwo rĩu nĩ cigũthondekwo na Ngai witũ mwĩke wega na bataraitha no tũramũhe ya mbei nyinyi kũrĩa Nyathũna nĩ ironeka already tũheanĩte gunia 600 ba 70 thank you muno bwana Kiambu tukora migo tusikora migore twaragia ro manyumba thank you muno bwana Kinyaji thank you muno Ikonya Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũkira tene mũgĩthiĩ kũruta wĩra wanyu Ngai amũthie mbere na amũgitagĩre hĩndĩ ciothe thank you muno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme nĩ ũndũ wa gũtũtua namba ĩmwe nĩ ũndũ wa kwaragia ũkaiguĩka na maũndũ magathiĩ na mbere na kũhingio ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria twĩna ndagĩtarĩ Ngĩcũa Wambui na nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ hinya wa ũndũrũme hinya na atumia ndiũĩ kana makona hinya wa atumia maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩthondeka bũrũri witũ ndũkaneire na ndũkanemene ũkĩra wambĩrĩrie na Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maku tiga gũkuaga ngoro na ũtigage kũrora andũ ũrĩa marauga andũ kĩrĩndĩ kĩaremire Jesũ na nginya ehingĩte thikũ 40 we wĩyũ ndũkĩre no menye Ngai nĩwe wakũmbire na nĩ tũgũtonga in Jesus name tondũ ndĩ cia mũndũ nĩ cia ndadi ndũgathiĩ haraya njĩtagwo Ngĩcũa Kariuki.